Good. Thagio muno mwiroreri wa Inooro TV. Nitwarikia kumuramura magatheti tuona Njoroge wa Githĩnji na riu reke tuingire thiini wa ndereti. Na ni kwaraniria tukorwo tukiaraniria ni undu wa maundu maria makiri bururi-ini, maundu megie mathukuru na kiumia giki ni kia bajeti. Thiini wa studio ndina muthuri ugitwo Gabriel Thũmbĩ kwa ni kuria Ndaragwa county ya Nyandarua. Ni mundu uhigireire maundu ni megie kigina kia muingi kana mathabu. Ni mundu uhigireire maundu ni megie wathani. Ni mundu uhigireire maundu ni megie utongoria ona uteti. Maita marada na murehe guku ni nyona mukiandika message nyingi cia gucokia ngatho tondu Gabriel Thũmbĩ ni atuhigagia, ni atunoraga, ni atigagira twika undu twamenya. Tukire na kethini wa studio gikona kiuria kana mawoni ni cioke namba itu ya SMS ni 22488 na mundu na yakawa ruta Mr. Jargon no amehuthire nigetha tukorwo twi hamwe tukiaria. Ndiraugire ni kwaria turi aragia ti kuhuhania. Tukorania ciuria haria turi twakinyire hwatia na turorete nako. Rito riakwa ni Kamau wa Kang'ethe. Good morning Mr. Thũmbĩ na karibu sana Inooro TV. Thank you muno Kamau wa Kang'ethe. Ni kwega. Ona ni kwaria wa kiaria uria ngihuana. Na ngake appreciate. Na riria ndari Nairobi ndandikwo ni ndeyuragia gutura atia. Na ndaigua akira mwiroreri ati nyumire Ndaragwa thaa 9. Ndenda kwira mwiroreri gwakwa ni ndi muciĩ Nairobi. Harahetagwo Thome Estate, Spring Drive, namba 62. Tuiganitie na mundu the late Lawrence Sagini. Na muthuri wetagwo Paulo Ngei. Was my neighbor also. Yuko gacoka gakigia muciĩ kuria wetagwo Karampton. Otherwise uguo niguo kuhuana. Niguo. Otherwise kuma ria tweregaine ukoretwo atia? Bwana Kamau ni ngoretwo ndio mwega. Na ni no njuge Sundays riria ukorwo na ngogoyo. Ni njiguaga ngenda guthikiriria mataro macio. Na ningi ona ndikaneira ndiraiguite mukiuga athuri thiku ici mena mathina maingĩ muno. Athuri ni maratorio ni meciria. Magatorio ni meciria. Meciria makaingĩha muno. No ndima advice ati uko wagĩa na meciria maingĩ. Ukoya karedio gaku. Ugathie nako gaikara handu kamutito-ini. Ukirite na handu he karũĩ na tunyoni. Urio wika tu. Na ngwiciria wathikiriria ngogoyo kuima hau ri. Ona ko meciria mauma handu hangi ni magwika atia? Ni mekugwa. To ti kindu kiega ta environment. Thengio muno. Yes. Ni kumatara oguo na kumera ngogoyo ikoe njega. Asante sana Bwana Thũmbĩ. Riu ri we ni njũĩ maundu ma githomo ni moĩ. Ona wanakorwo we mutongoria kuria kwanyu Ndaragwa maundu ma thukuru, maundu ma mathomo. Bwana Thũmbĩ ni wona thukuru ni ciahingo nyingĩ muno. Twamuramura ngatheti ni thukuru ciothe cihingĩtwo ni tondu wa migomo ya arutwo. Uguciria niki kiraria kiria kingi na kihonia kingi manako maundu megie githomo. Ndakurigwo tondu ni njũĩ we muhigireru maundu ni ma githomo. Na ni wendete githomo. Thank you muno. Wanjĩrithia angĩkorwo githomo kĩgoro ngerio ũrimũ. Thank you muno Bwana Kamau. Undu ucio ni undu ona ni makite. No kumakatiku utina solution. Ndiraririkana wega muno nigetha muhote kunjita uko Inooro TV. Yes. Ni ndaro wa mbere Kenya. Ukana software ya tago the e-learning program. Mwana kiria arathoma kona. Na program hiyo ya software ni ndahotire gutwara kundu itagwo Pioneer School. Alliance High School. Ona utumishi ino irekire atia? No ti hodi gwenda kuona the interest ya githomo ikoragwo ihuana atia. Na ni
wa mbere hena thina tondu ngirora tau budget ino irathigwo kahitũkio Thursday no marũkĩtĩire Ministry of Education about 394 billion na nĩyo budget ireheanĩtwo mũno na igapresentwo Thursday no ni cabinet secretary wa treasury na bwana Kamau ũndũ ũmwe very concerned tondu no tũyũka kwaria maũndũ ma budget ngeuria atĩrĩrĩ courses iria nyingĩ mũno tũraigua thĩinĩ wa thukuru rĩ nĩ gũtuĩka already andũ acio nĩ underfunded kwĩna congestion cia maũndũ maingĩ ngona tarĩ manifestation ya maũndũ marĩa marĩ mbere na mbemwe bwana Kamau na mũthikĩrĩria nĩ haha ngĩthiĩ through budget ĩyo ĩrapresentwo rĩ na already kĩrĩa kĩratuĩka kĩarũkĩtĩirwo ministry ya gĩthomo is about 794 billion out of the 4.8 trillion rĩ nĩ tũroa kĩndũ ĩtagwo budget review outlook paper gũcoka na thutha nĩgetha tũhote kũrora ũrĩa kĩhuana ũtonga wa bũrũri rĩ na ndacoka hau nĩgetha mũthikĩrĩria athikĩrĩrie wĩtagwo gross domestic product rĩ nĩ consumption plus expenditure ya thirikari plus investment ucoke ute export minus import nĩgetha ũrore nĩ atĩa nĩgetha ũhote kũmenya ũrĩa ũthiaga thibitarĩ ũkathondwo temperature yaku ĩhuana atĩa rĩ kũringana na report ya twĩna cio cia IMF International Monetary Fund the debt ratio now is very key to the GDP is about 68%. What that means ni atĩ bwana Kamau ũndũ wothe tweka Kenya ha ũrautwo mbeca here and there 68% ya ĩrĩha mathirĩ kwoguo balance nĩ ĩracoka gũkĩta maũndũ maya mangĩ so the issue is here nĩ ũndũ wa gũtirĩ na mbeca cash flow ĩrathiĩ rĩ thirikari mathirĩko yareha rĩ ĩkũhota kũbandi maũndũ macio kwoguo kona atĩrĩrĩ it is a manifestation ya maũndũ marĩa methu the issue bwana Kamau ĩno nĩ economy ya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ĩrĩa ciana ici ina hope atĩ ciarĩkia university nĩ igũthiĩ kwandĩkwo hau nĩho very key na economy ĩno twĩnayo rĩ kumuthi kwĩna andũ aingĩ mũno jensi acio youth ĩtarĩ nyandĩke andũ angĩ we nawe rĩ nĩ wagĩthiĩ thukuru overcrowded mwarimũ nake nĩ akũrire ikona harĩa hangĩ no nũramenya iwa kasini rĩ ũrĩa warĩkirie degree rĩ endagia makara endagia harĩa hangĩ akoneka atarĩ nakĩ kwoguo ũkona hena crisis require a lot of interrogation irorwo mibango ya planning ya bũrũri planning irorwo atĩa tondũ planning ĩyo nĩyo ĩna impact na economy icoke kona the social na the political kwoguo nĩ ngamirorera in the eyes ya gũkorwo gũtirĩ na mbeca na kwĩna frustration yes ndikana nĩgetha tume hau ha mĩgomo rĩ aciana ndikana he mũrigo ũngĩkwithia mũciari kana aciari tondũ tarĩu he mwĩroreri wauga ona aciari mena mahĩtia Kamau niĩ nĩ ngwenda kũdifa hanini na ndirauga atĩ aciari matina mahĩtia no nĩ ngũra tũrore psychology ya mwana ũrĩa ehuana na haha nĩho very key mwana ũyũ rĩ ndĩrekorwo akuma mwaka ũmwe nginya mĩaka 15 ũcio thĩ ndakĩrĩ mwana kũringana na psychology kuma mĩaka 15 rĩ nginya 25 rĩ thĩtio adolescence kuo mwana ũyũ nĩ gũkũra arakũra atuĩke mũndũ mũgima atuĩka mũndũ mũgima ngwĩciria mũthikĩrĩria nĩ athikĩrĩria ndĩrauga tondũ meciria mathia ũrĩa mwana arona tiguo maũndũ mangĩ mareka atĩa nao mũciari nake rĩ na haha nĩho very key rĩ ndakĩra mwana ũyũ na kĩbatĩre kũmũhe discipline na kĩrĩa kĩngĩ
no ona akimuheaga discipline ona thukuru nayo tondu ha maragitungana ho ni mai na kindu matikiri hamwe magihota gwika atia but the only issue which maybe ingihoya ri ha na ni very key na ni ndathomire ona riria ndagicerete na uku America na kiria kingiri kiria turari kwaya hasa tiko blame muciari na tiko blame thukuru ni counseling cancel mwana uyu understand maundu mana njira ino haria hangi na maheo. The issue of counseling is very very key. Gutara ciana ona gutara nginyagia muciari tondu no thikagiriria mukiari hana githiji here and there na mukarora taru America pase in US they know society ya US mundu uria ukoragwo ri wa bata muno ni mwana ucio number 1 uo hetwo gitio kia number 1 mwana wothe nigo kuhera gitumi niki number 2 they know wa US mundu chokete kuheo gitio kia number 2 ni mutimia nyina wa mwana number 3 ndikugweta hau no nigukugweta rita number 4 ni athuri muthuri oka number 4 twi hamwe no reke twari horo wa number 1 mwana raheo number 1 ni undu wake tondu ngirwa thiini wa US maundu ma US na kiria kingiri andu ni matiganaga muno divorce cases ikaingirana kugu mwana akaga mundu wa gwikati wa guthie nake divorce ni nyingi muno to no ngingira mugithi we mundu mugima mwana igire we ukire mwana ikete aikare thi iyo niguo na ngucio na mu America haria thia nekate mwana araheo gitumi niki tondu potential mwana ariho ni njega na psychological na ndio jugiro horo wa counseling ikwate however iyo ni kasha ya kuria ithu na ithu tikire kasha ra itu ya guku o depending no rio rakira mwana tondu guku twakirerirwo tukithie gukama ng'ombe guthie rowe kuonia ati wote uri oreka nurekate no ngugaga atiriri issues ya counseling ni very key ne afata muno yes kogo America mwana namba 1 nyina mwana namba 2 namba 3 ni twaruga baba mwana ni namba 3 ni pet nakuga pet ti kagui karia wina ko hau ni na kaundu takau kaguiga oka namba 3 muthuri oka namba 4 muthuri gucia ni maraigwa ko naku anyway no ari wega ndeto cia githomo reke tucikinyie hau reke riu tuke maria makiumia giki na ni hora wigie budget kana mahuthiro ma mbeca cia muingi mbeca cia thirikari hihi bwana Thumbi mwiroreri uyu witu mukenya uratwirorera itemi riake ni ririko hari uthondeki wa budget bwana Kamau undu umwe ni ati budget hasari muthikiriria eciragia budget ni ndu na da gweta kitu tondu ri bwana Kamau thiria wathie wathura MCA ri kana MP kana governor kana president ri oka akwirira barabara akwirira mai akora thibitari etc we nawe wathie ukamuikiria kura wamuikiria kura ri nigetha one barabara yo kana ni guka kana kiria kingi guganda kura ni undu warire bwana Kamau Thursday no ri minister wa budget ni athie bunge kuhitukia kuria parliament na muingi amwitikirie kuhuthira 4.8 trillion kana kungania magoti macio kwi muingi nake mundu uyu ri muingi kana Wanjiku ri ni seed money aretio mbeca iriku ki thiini wa thirikari ri ni tu assume tawici twago horo wa ministry ya githomo irenda 794 billion ya mairenda 106 billion na healthy proposals icio ciothe ri ciuma from the right ministries ministry ya githomo
gwikatia ya mai ya health na maundu macio mangi nicio proposal iroka about 4.8 trillion iyo ni proposal na kiriu revenue nayo ri ya guka nigetha andu a mbeca ici ciuko in form of taxes ciitio andu aya either through income tax, through VAT na excise taxes na maundu mariku noru hawo katire bwana Kamau thirikari nayo ri yambagiriria mahuthiro mayo kuma 1st July up to the 30th June nikio rona riu haha marenda kufufiru cycle yo nigetha by mbeca ici kuhitukio by 30th June ri ni cikwambiria kuma mweri 1 July noru ha ni hoki na ha ni very important nigetha muthikiririe nigetha undu ukinyanire haha ri Wanjiku nake arokira through kindu ito public participation na tomuthi by the way ona Nyandarua pase ni mari na public participation ya budget ya county kumokuria Kinangofu all the way to Daragwa na for being specific Daragwa marathi hare mairo 4 kuria Kinangofu na marathi kuria Engineer Kiveveri marathi gita na ngwiciria ni makumenya here and there moke mahituku Reuri tuke haha na ha ni very key tondu na ndeto ici cia utuika kwina deficit thiini wa thirikari ri iraumiro handu hariku o maundu maya Kamau nigetha uke na budget ri na bururi uke na budget ri na ni njigua bwana former president Mwai wa Kibaki ni aganagwo ri mokira na kindu ito Vision 2030 Vision 2030 ni kura bururi urathi ni kioneki Vision 2030 nawe no ri kuma 280 ri iyo kana nyamu itago medium term kiria plan ya miakena ya bie 28 na riu iroka kurika 2027 how ni very key now Vision 2030 ri thirikari igacoke kana nyamu itago integrated development plan igakore ya miaka 5 na nikyo political wikia kure ko ya miaka igana 5 yakuya kiria muthondekete Vision 2030 miaka 5 mwechoka mwekate igacoke kauma hau igoka kindu itago budget review outlook paper ya kurora miaka 3 ri ireketwo atia igagiuka ginyagia budget hari na kindu kingi very key na ha ni hondeto ici cia tugweti uhoro wa gross domestic product uhoro wa maundu ma deficit huana atia na nio document ira thondeketwo etagwo budget kiria what do this budget I think igathondekwo ira itawatiriri I'm just forgetting, sorry for that no niyo ithie karola uria riu uhoro wa ratio ne goka kugie muno ne kwirehe o miarini godani na kana kumeririka niyo yuka to ni actually their number there is the Vision 2030 integrated development plan budget review outlook paper igacoka budget fiscal paper na unwa me anyitania na ikyo na gross domestic product na kila kati but however neo paper ira yukaga prior to budget no ikate niwe hota kuidicate uria kurendwo kindu mo Kenya uyu ri ntono wagota uhoro wa public participation public participation ne kuga mo Kenya kahana maoni make kana akorio ciuria either tugethondeka budget ya bururi kana na ya county taru ya kwanyu Nyandarua county no watura kuria mucemanio gukorwo mwananchi ri ha ni ndirenda muno tuteithie ri agiro guthi kurora ki ni ciuria tairi kwagiro guthi kuuria hindi ria etwo maundu ni maguthondeka budget Kamau kiuria kiu ni abete tuwananishi ni abete no juga abete challenging kana kirito hanini ndagwa ni kirito na njira eno tariu
Wanjiku kana mũndũ nĩathiĩ kũrĩa na nĩakĩheo ũrĩa budget ĩhuana tau ndakwĩra bũrũri is about 4.8 trillion na revenue ũrĩa ĩgũcario akorwo nĩ VAT, income tax na maũndũ macio mangĩ na already preparation ĩkĩte atĩa nĩ ĩthondeketwo rĩu kĩrĩa abataire hasa kũria Wanjiku kana mũndũ ũcio athiĩ rĩ na hau niho very key rĩ budget ĩyo ikinengeranwo ri ni abataire onda mara present ri previous ri yekitwo atia nigetha hote ku interrogate riu audio ta budget review out paper irarwa na ku thutha ri na muno ha bwana Kamau ri ni to assume na ha ni very key ni tuge riu ri ni turenda kurice revenue revenue about 4.8 trillion nigetha hote ku capture ki now out of this 4.8 trillion then ordinary revenue is about 3.9 ile iredekana henya muingi cietagwo appropriation in aid appropriation aid ni kuga atiriri ni kuga thirikari ni itikiritie institution imwe ile tain revenue riko iyo which is about 0.9 trillion dikano anyita riuri kiuria kiria Wanjiku abatire guthie kuria ni atiriri mbeca ici ni tukunengera na tukunengera which is value for money mbeca ici nacio ri twakunengera ri farafara ni tukumiona thibitari ni tukumiona ninge ikoni twauti trust yari then mbeca icio ciathire ku kiu nikio Wanjiku abatire wikate ni kuria kinyira neguo ndogo gotondo ndironete waziri wa kigina John Mbadi Hare Jivaji kana goko Nairobi akiaraniria na andu ngariguo kana andu ni maramenya ni ndeto iriko irario bwana Kamau gwiciria na mwiroreri urathikiriria ri Mbadi athiete Jivaji na nino juge move is a public relation exercise todu when you talk about the issue of public participation you have to know exactly the gist of the matter todu unaona issues ya budget when you also analyzing an issue kana kila amiroreri you look it from a smart analysis that is, are you being specific, measurable, attainable, realistic, and time bound? It will give you explain per item. Yeah, Nicky smart, Smart. On okay, analyze each already on a regulator SWOT. When you are looking at an issue, what is the strength? How? Okay. Weakness, opportunity, threats now eriha na nikyo gako riu ngirora thiri uria bururi winaguo ri is a threat to this country no gicoka uri kana muthikene athikiriria akiuga atiriri ako ni former chairman wa budget and appropriation wetagwo Didinyoro ni uraigua ni athia ikayaga akiuga ati debt versus the the gross domestic product iri iguru na haino ati haya but ni twerwo nyamure gutugiaga ya budget ni budget policy statement. Oh yes, that's budget policy statement. Thank you. Ni twaririkano na mushimwa kanini kega kuma kuri account ya nyere thengio muno mushimwa kanini kega riu ri tani turore ndikandeka ithatu ici citigarite ni kuigana nigetha tuhumuke mutaratara wa budget ya mwaka uyu ri ni uthiete wega kiwatho ukiringithania na iyo ingi no rigana tariu ino ni ya 2026 2027 ino twekire maandamano yale ya 2024 2025 no aririkana hey hoya dire kuthukania maundu goko bururi-ini ya mwako ni kinyete makinya maria magirire so far wa mbere Kamau kuringana watho ri ni ra follow the due process the only weakness twina budget iyo na ni wega kwaria ni ati ni ndakwira already when you look at the ratio ya ordinary revenue ile roganio versus the gross domestic product na thengio no ndwa mheshimiwa kanini kega no ndwa kwaria hau the ratio between the gross domestic product versus the debt versus the ordinary revenue
na versus the fiscal deficit uci andu amarikena riu hau niho hena thina na ni wega tondu by the way kama ena thina na njira eno equally na no werera kugweta tariu ngirora thirikari eno ri kana ni undu wa thirikari wengirari ho ri ni mathia makaheo rutha rwa ukomba the besha ya bururi na debt icio nicio irehete thina bururi uriku bururi tariu henya muchita o Eurobonds cia kihoya cio ri ukaigwo na ona besha icio itirathi nyamu ita consolidated fund account iria besha cia thirikari vatari kote uthie icoke no igwa nao ni irarihirwo magoti maingi the other issue na weakness na budget no bwana kama na no igwete ri kwina so many contractors matahito kana suppliers ni thirikari iriku no pending bills na pending bills iroko ha na ndirauga ni undu oko thirikari ndi na besha ni kuite besha nyingi ri iracoka ningi ikona kuria gwikari ni uka ukomba kuri the domestic market na domestic market ni fegi ici citu ikona the mundu ingihota ukombera besha ni thirikari tondu ni murehi wega to ni kuriha wega na ni acio ndina wikate ni akarihwo biashara ni njega riu ri besha ici bwana kama na ni ho hau ni ho ndeto irokira ri the besha itiayoka thikikuhuthira riu kuhuthira ukwira huthira ri ika uko ita transparency accountability na openness through the tender issues kuo vari ya besha gakodira dikano anyita kuguo ri thini wa market ri besha ikaga kuo contractor ni aheirwo wira wa gwaka barabara wa ukairathi wa wikira mai no thirikari na besha wikate cia kuriha no tondu already we wajikuno na barabara ni yakirwo ri na nonire mai ni mekirirwo ri na thibitari ri no the victim ni contractor uriku kuguo thini wa budget ino kana explanation kana wajiku ni avatairie ku interrogate thirikari amiurie ni atia kurathi na mbere tondu hau niho ndeto iri haya thank you tukwamba twikirie twacokererie tuthi na mbere na ndereti na hecio rigire ingenda wandike hau ndirona mwiroreri akinjira kana akiuria nikigitumaga budget igakorwo ibangagwo o mwaka maoni maya moyagwo o mwaka niki kai budget itangikwo rita rimwe president aigira agathie miaka 5 nikiuria kirorio kiu kingi ni uhoro wigie uhoro wa ate ungumania mubangire budgeted corruption ate ungumania no ubangirwo na mbeca cia mwingi kahuthika uru mwiroreri ndugathi haraihu thini wa studio tuna Gabriel Thombe na ungimuthikiriria ni ukuigwa ena undu aroiga Professor Lumumba, are you related? I don't know go no do gi kia understand uri andu maikaraga no kono bari citu na njire mo kana iri ingi mwiroreri ndugathi haraihu na riu no wigwatire rwimbo rwa ni kwanira ndakwaniriire rutwike rugambi rwa thimu yaku ukuhihinya *812*789# ririkana Inoro nikuo mucie wa aini othe Savi wereu riu tiga guthumburo ni uhoro wa Sonam ni uria koragwo we thiko ici ari na marakara maingi nie ni menyerete twina thire wa thitima no menyere wi hakuhi kurengwo riu we no korwo wonete mushara we no urihe thitima ndio twite ruthuro maita meri na koguo reke ngwire undu umwe ndukanarange nyumba ino ringi
karime gakirite kari muhu wambe ukorwo wina kioneki kiu ukione wega very clear in your mind ni uwi kuria tuneti tutu na turatathi tutu tumaga metire irahuthika muno bururi uyu na andu gwikira tumatunda na nikio ro muthenya turoka hagu itungumania iganda-ini maofisini ona ningi thiini wa sekta ya jua kali sabuni nzuri kama yale iko kwa soko tuthondekete kindu quality ire ithu gitukenia tukihe murimi ona akene gucokia ngatho tondu kuno kiria gwethaga na tondu tari eragwo ni muigire ni turoke tukageria ringi ithu twambiririe turi arimi ke Njũgĩ Ũgũa in general kinyitanire nani Ng'ang'a wa Njoroge Investor 001 tafarira ni wonjoria na uthunduri. Good. No wega na thengio muno mwiroreri witu guthina mbere kwirorera Inooro TV ntocoka ikere karia gutiri handereti ino turaria rucine orogi mahuthiro ma mbeca cia muingi twina Mr Gabriel Thobi kone kuria Ndaragwa na by the na ndikana reri ino irahingũrirwo nĩ roka nginya kwanyu nĩguo kuna mũgithi uri ukaga nginya Nyahururu wa mbere reri iyo ni tukenete ithwe iragera kuria kara igathi nginya Nyahururu na reri iyo ndino kaira ni ya tene tondu tiende yake no riu ni hindi rekire atia mugithi ugagiuka na mugithi kiria uka ni ukagukiria itura na njira nyingi particularly ndu wa ndeto cia transport na itura riu ichuoro na rirahitukira ri migode o value ni gwika atia ni guthi iguru ona biashara ni igukira handu hau na mugithi undu konekane tari ati wa andu acio tondu akoni horo wa indo twasiumu indo na ndakwira horo wa import na export in wa gross domestic product indo irauma rege Mombasa mundu wa Nyahururu kana kura kungi nenda ku import indo kuma China kana India kana kura kungi riu ndwe ni aguthie okunyagia container yake ikirwo na ko ni Mombasa yukethie nginyagia Nyahururu nona ko ni nginyagia indo ni iguthie raithi kuringana transport cost ni njui no iroro from a political line ndu wa ithurano iria okorau tondu ni magwithura mutongoria marakenda kundu ku but ni wega kurora maundu in a positive way tondu I believe ni rokire guteithia na kuguna ni wega thengio muno ngwiciria ona ni anga nende kuona mugithi ucio rimwe ndekinyie o Nyahururu riu ri budget yekagwo mwaka niki uciragwo o mwaka niki horo wa budget ithomagwo o mwaka niki ni mwiroreri uroria kondu utangikwo rita rimwe president yathurwo tondu riu matension ni mambiriirie no arikana hindi iri ingi riri bururi wenda guthukana riri kwagia maandamano ma kurega finance bill why o mwaka itumi kiria wa mbere Kamau nigetha gwikwo o mwaka ni wega mwiroreri ambe amenye Kenya kana itura kana thi is a village market ni ka village market what I'm saying ni ati mitaratara yothe ikawe ya budget ri ndikao for the sake ya bururi uyu ni going to control World Bank to control IMF na maundu mangi however ni wega mwiroreri amenye kaundu kamwe thiini wa bururi kana budget ndiho ti guthondeka profit kana loss ba thirikari ti kambuni ni mbeca iria irarutwo ihũthĩrwo hindi iyo thirikari ndĩngĩũrio kĩũria gĩa baida kana hathara aca ni kuonania faida yao ni kuonania kindu kiu kana ni kiri hau twi hamwe na nĩ no nginyagia na niho ndio very key muthikiricia amenye na nikiaretio mbeca ici cia igoti tha ici icio etio ri nigetha ona ni within that one year ri kana mbeca icio ni impact yako ni wekate ni kuonekana na nokio haria tukiambiriria riu haria tugire horo wa vision 2030 tuko horo wa integrated development plan budget policy pipe agwetwo na riu na budget nigetha nako equally nigetha nake
mwiroreri kana urauta mbeca ri agina time ya audit maundu mariko tondu maundu ma miaka 5 ri matigirwo politics ningi undu o mwiroreri ucio amenye kaundu kangi na ndanoka ngamwira Kamau umuthi ungikona kioneki urenda gwikari ukana planning mifango yothe kuringana na uria thiaga ri wendi wothe ungienda gutwika no afufiro no miaka igana no miaka 5 ona uthirikari eno ya Kenya Kwanza tukumi audit na budget iriku na budget ino turore thi mwire mari nayo ri ya bottom up economic ri ya mama boga ri ya hasara ri kana impact yo kurigana miaka 5 twa maheri nironeka na ground neguo twi hamwe na no igucoka ikianalyze after every 1 year igekwatia ikarorwo haya uhoro wigi budgeted corruption ngumania ni bangagirwo ati ugo ni uhoro wa mabwana Kamau na to ona ginya gi siasa tau ngiro wa budget ino hari ukaundu ndireyuririe ugiro wa budget ino ri andu amahetwo mbeca nyingi muno ni andu energy farafara na ICT andu amara control budget ino ni andu wa treasury body wamuona na nigetha moke broad based government ri gwici hara magithira makiuga ati tunengere giti giki na kiraki na kiraki kingi na weni ukikuria makiumire wanyita hau no issues ya budgeted corruption ni atiri bwana Kamau na no ndireyuria hakwa thirikari ri ni athia weta eto Eurobond twe hamwe na dina involve Wanjiku ni athia koba mbeca na kuria nja na dina ivu Wanjiku no mbeca ici yakoba ri interest Wanjiku ni aririha through taxes na meyo then the issue budgeted corruption bwana Kamau na hau ni mbeca cia thirikari thirire ri ni issue ya tendering na procurement tondu no na budget already no na ni thondeketwo ha kwoguo issue cia andu arĩa mara contractors kana andu arĩa mari within the system ri no makuga kindu iki gikete dikano anyita tumitaga single sourcing ona ko ni competitive bidding ri somehow andu acio no mari na information iriku okay gutie mundu ungi kwoguo iriho however dikuragia economy ona hanini tondu mbeca cio ri ibatiri icoki ipro back to the economy riu mbeca no uko wina cio ati uko na mbeca itegereire hotiko goods and services vari ya mbeca icio ndikakati ndingironekana tondu nakio nikio na mbeca iri nyingi muno ri na itina service na goods ri inflation igekate tau he mundu uyu urakuitwo na mbeca ici uranyitwo na ukucio kima urban planning akona 65 million aigite nyumba gwake no andi mbeca ruteire wira ku twasiu mbeca icio ni cia chokio economy ino ciuka uthukia ki eto iuka guthukia wewe rogo wina bia no te twasiumure no aya kanyumba bwana Kamau no aka flats na mbeca ici no uka uikara flats icio ya kobori yale matali makire na mbeca iriku na haya to be very honest na mundu wathikiria bwana Kamau ri na kau ni kirudonia very positive kura US ri mbeca ibatari ucokio back to the economy now in US na kura kungi mabũrũri macio makurite moy need ya mundu as an individual ri ni kiro rakoma hari uraikara na ngari na kira kingi na heyo yaku mbeca ici ingi ciothe wagia nyingi ri ni ciaki Kamau mundu ucio acicokagia back to the economy nigetha na icio imuteithia supposing we Kenya umuthi you are a billionaire wina migunda wina ngari na kira kingi na andu aria angi neighbors yaku ni ukuhoya marahoya no ndu gutura thino mwana Kamau naguo wite miaku yaku ni 70 wathie ri it will be idle na kira kingi ituteithagia kwoguo ri basic needs mafataro ma mundu ni irio wa guikara
na githomo kiu na ngweo ndikano anyita na trisi gakari ikiro la kiri kwa magara tondu na ira tudikira igiri uri kiro kimwe na watocho ni kamau nigetha andu aya wanyitogwo 58 million ya Kenya ri no amahe hinya farafara githiti agiako thitima githedi ekirwo thimati agithoma thimati agi andu acio tondu mauka guthondeka bururi ucio ri ndukwa ne mathondeka bururi na njira yagire no ri ku ne America goko gwitu ri njirago ni every man for himself God for us all uko no mundu ehangire oi bwana Kamau riu ri actually tiwa gutongorio ni meciria macio wega ni gukorwo giciria uhoro wa ruciu gaikarate tariuri ithu twego uhoro wa crisis in schools na ndakwira gitumi kiria kwina thina wa schools ni uhoro ucio wa andu kwiyenda underfunding na ciana icio atika maundu ma kiria kingi na ciana icio nicio ruciu rwa bururi uyu no igona matiangi akiuga kaba siasa ciothe cia beitigo twabe twiciri uhoro wa ya future yake na how daigwa cira ta mutongoria tondu twiciri uhoro wa ciana ici asetiria nene bwana Kamau Kenyans mari nao ni binadamu ucio menake ti nyumba uri nayo ti gari we nayo asetiria nene ni mundu ucio uri hau tondu mundu ucio no wina capacity ya go transform maundu mo kogo u support na njira iriku haya good bona thobe mundu agikuria ukiuga ati siasa niki what is politics politics ri no juge utina alternative much better ukira siasa tondu democracy ni yakota forum ya kuyaria na maundu macio mangi ndagugo no ndwai bwana Kamau ugirora binadamu oyo urio aikarete hari ariri kuri andu mari hamwe no mona maundu tofauti na njiremo kana mundu akana ideology ciake tawe ko ni ta kudira kugweta ko ni ta US ucio kona there is the Democrats na riu akoni ni kiria ni UK kuri na Labour Party akoni uko gwitu nona kwina so many parties woni ucio wa kuri no do freedom yori ugeta ku express yate no express politically tondu ugeta ku express economically kana socially no politically ri ni ukuhota kuyaria ni ukuhota kuga hana hare hagi hianthe kugo ni gona siasa niki siasa uteti niki ejigwa maisha mazuri siasa mbaya maisha baya siasa mzuri maisha mzuri so mimi nauliza siasa ni nini Uri ugra from a Kenyan perspective bwana Kamau na haniho ikore hathukitie bururi ri andu moya ati ungenda gutonga muno Kenya ri thie siasa twe hamwe tondu wathi politics ri thirugwa mbeca ni kuiragithie na no kukura maundu macio mangi but now unginake uye ati nigetha age indo nigetha atonge no hakurio na mundu wao ko politics ni ni guona eo tari shortland tondu ultimately mundu ucio anyure akiuma ri waikarate to no akiassume ni mundu wanyu akiri hau then auma waikarate so nigi watri bwana Kamau na kiuria kiu nowa is when you look at politics per se no jugire tondu iriho asapira ya ukuria bururi among other pillars tondu bururi hasa ono ngirwa kana mikarire ukihota gukurio ri ndwikoragio ni politics ndwikoragio ni economy ndwikoragio ni social ona horo wa ligo ndukirio hau ona horo wa githomo ndukirio hau ona horo wa technology ndukirio hau ona horo wa environment ndukirio hau ni ngeciria politics is one of the pillars okay the pillars ya ukuria bururi riu ri nigetha thirikari kinyaneri budget ino ri matanya mayo na mahuthiro mayo no nginya riuka ikiungania igoti he mendekithia maria makiendekithitio igoti riongererwo hana wonete atia uhoro wigie kuongerwo kwa magoti kana ungania wa magoti kuna uigirereki wa mbere ni undu mwega yure tukiweta uhoro wa budget policy statement ri na uhoro wa the financial bill
na ha financial bill bwana Kamau as we mentioned na wega mwirori athikiririe nigetha uke magoti makunganio thini wa budget ni githondekwo kuma mweri imwe kana 30 August minister ni issuaga circular to all the relevant ministries akiuga budget ni thondekwo igicoka no haria njugire budget review out through paper igagithiruruka nginya year tuoka riu policy statement iyo riu ri policy statement irokira ha bwana Kamau riu gwirire ni undu wa issue ya gross domestic product versus the debt na maundu macio mangiri no ra bururi urathie ri na health ya bururi ri hau niho thirikari ukeka ugatiriri handu haha ni tu tax hana handu haha hagwikarona handu haha hagwikarona nigetha mahote kurisi magoti maya ri kuringana uria ndironire statement iyo ri ordinary revenue iroka about 3.9 trillion appropriation in aid ri iroka 0.9 no machoke ningi mogere kuma the borrow from the domestic riu haha niho key iri na haha niho very important andu matirarega kuriha magoti bwana Kamau no value ya mbeca icio ri ni kuonekana twi hamwe twikaga mapping ni kuga atia nini ndauta ciringi ino fiu farafara yakwa kwa kuma handu hetagwo mairo 4 guthie gwakwa Karamutoni ni gwikirwo lami andu a Karamutoni kana Githavai ni mukuona mai hau andu a kuria oro Karau hena thitima ikuonekana hau dikano anyita riu ha niho nditoire minister ni kahetokio on Thursday nigetha twike law nigetha riu already Kenya Revenue Authority itikirio uthio gwika atia kuta kuera mbeca no mbeca icio ciingira thini wa consolidated fund account ri account ira thirikari utaga ri mbeca icio ni igo account hau niho nditoire na nikio muthikiriria na no yanga ki appreciate nigetha ona magika riu na kiuria magika public participation ri ciuria icio ni cimote maikate makoria ingegwa guthiaga atia ingia kuhituka tariu ri na niwe fiu jigua ati there are many ways of killing the cat niwe fiu financial bill ya 2024 ni yarihire thina no kiona agency make demonstrate na parliament ikimihitukia no president akiona hati guikira wega na nire agetire the late Laila akimuria riwe tondu anako maundu maya maingi ukwenda atia itia kiambia kumwira tamba unengere minister finance na energy ethajike atia riu no na hena ni macoketio haha maukana nyamu itago infrastructure fund ya kuhota kurithi mbeca locally twi hamwe na riu noyo mahetwo na ikahetũkio the act of parliament nigetha mahote kuoya mbeca iria konta pensions cia andu na kira kingi mekire handu hariku mathire cho mogenie mbeca kuria kugi macoke ikuri na hau niho ki uhoro wa ukomba mbeca yake ya bururi nigetha mbeca icio no amenya nicio irathondeka debt ya bururi uriku hau hau niho ndeto iri haya riu ngwenda uge uhoro bwana Thũmbĩ agikuhe na undu tutakuritie na mwiroreri na ukiugweta nie kiria ingenda kugweta na ngiwaida bwana Kamau na no gwiciragia mwiroreri to nyumite kura gwitu ndio no ndio nyahuru no igwa nginyagia githiji na gwa twana tungana nake kuria Rumuruti na ndaigwa na ndiraoye hena icio itago Ebola ino ratwika yako kuria Nanyuki ni undu ucio ndinginyitania naguo bwana Kamau no kiuria kira muno ndiroria na ndie na uru na mu America ona mu Kenya pase kana thirikari icio ri kiuria ni giki
nĩ kwĩna international health issues ithia na mbere na ũtingĩkĩaga kũnyitanĩra na Mũamerika na njĩra ĩrĩa ĩngĩ no ndĩroria tondũ nĩo very advanced rĩ na maũndũ ma medical na maũndũ macio mangĩ rĩ thinya mũndũ ĩngĩragĩakirwo kwao ĩkũrĩa nĩgetha andũ acio mekete rĩu ithuĩ rĩ tũtirakĩrega ũrĩa makua no the issue nĩ atĩrĩrĩ kũhĩtũka ĩbatĩre gũkorwo gĩakwo kũndũ kũrĩkũ kũndũ kũu no gwitũ ĩke atĩa ĩkorwo ĩtarĩ ho otherwise niĩ kĩrĩa no ũkena ndaikena nĩ ũndũ wa kũhe opportunity ya gũka kwarĩria maũndũ ma thukuru na maũndũ macio ma budget na ngagĩcokeria Ngai ngatho tondũ opportunity ĩno is very rare na ngakĩ appreciate ona nĩ ngakiuga Inooro TV na Inooro FM Ngai athio na mbere cirathimĩte tondũ nacio nĩ ciete forum njega na platform njega ya gũka kwarĩria na bũrũri naguo thengiũ mũno bwana Gabriel Thũmbĩ na andũ nĩ magũthikagĩrĩria nĩ mendete ũkĩmahe ũhoro uge na thabarĩ njega na wagĩcoka kũrĩa Ndaragũ ũkĩmageithie mũno. Thank you. Asante. Ndakena mũno. Thengiũ reke tũkinyie hau nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji nake oke megũkorwo na mũtungatĩri ũgĩtwo Jerry Kĩbarabara ti ta gũkũ kumagwo. We rĩu tiga gũthumbũrwo nĩ ũhoro wa Sonam nĩ ũrĩa koragwo